Jeff Kuria mutangathi wa Inooro TV ni yumirite kuria rurenda-ini rwa Facebook na guposti bica cia muini umwe uria uikaine ta Paul Waiganjo, na caption iria arekirire ni iratumire Waiganjo eyumirie na marakara maingi muno na kwambiriria gucokaniria na Jeff Kuria. Na Jeff Kuria arapostire gabica gaka na gwikira caption na kumuthekerera akiuga usicheze na neema ya Mungu. Nake Paul Waiganjo areyumiria aracokeria Jeff Kuria aramwira ni urega problem we ati Jeff Kuria photography. Nake Jeff Kuria danatigira hau aramucokeria kai wahuritwo bica no arafu arekira bica ya gutheka na emojis cia wendo. Nake Paul Waiganjo aramucokeria na haha ni aronekana ni arakarire muno arauga, why are you people tagging me sana like huyu ni mimi, you can't trust Jeff. Atoraga ahuraga mena karago muraya for reasons I can't tell nani demwana wa Goliai. Nake Jeff akamushokeria akamwira, I have done nothing wrong revealing maundu maria mothe wekite moru. Ucio ni Jeff. Nake karago wa muraya MC danatigo na thutha arauga tarora magego kungethia arafu aramuthekerera. Nake uyu Paul Waiganjo danatigo na thutha aramucokeria, ni ciarahuka agendi hoyai mutegutigithiria, ni ciarahuka agendi hoyai mutegutigithiria. Ha ni ciarahuka hihi ni ngomi kana niki hau tutigutenderia muno. Nake DJ Mark D top MC danatigo na thutha akauga reke wone uguo akamuthekerera. Ha no guthekanirira. Nake Paul Waiganjo akamucokeria, reke thinike pio ndukajiguire tha. Arumiriri a Jeff Kuria mwena wa Facebook ona matinatigo na thutha magithie na mbere guthekerera Waiganjo ni undu wa gabica gaka toyo arauga ha Jeff Kuria ukahaha juu unanika Paul Waiganjo. Nake uyo akauga, Paul onawe ndugakire o uguo anika onake acio eri Karago na Jeff. Yo timiario ito ucio ti murugamo wa Africa na CN ni cia aya atatu. No nguria na giteo ndinyihitie muno ndugathii uta subscribe te guku ni wa Africa na CN mwago wa Mugikuyu.